Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. It's so unfortunate that Newton Kalish nĩarus gĩtĩ kĩa mbere North constituency na mũndũ ũrĩa wa shida nĩ wa Muthende. Guys, andũ a mbere nĩ matũconora na njĩra nene mũno. Andũ a mbere nĩ mwatũconora na njĩra nene mũno. Watu wa mbere mwatũconora woi na mwatũconora andũ a mbere North nĩ matũma Agĩkũyũ aingĩ maconoke, Agĩkũyũ arĩa marĩ na mwĩhoko na arĩa tũrarĩ na mwĩhoko atĩ Newton Kalish nĩ egũcinda. Andũ aingĩ maroria atĩrĩrĩ, yani andũ a mbere no magũrĩke na maikĩrie mũndũ fulani kura. Icio nĩcio ciũria andũ maroria gũkũ online. Here kondere tore, ladies and gentlemen, very important. Moses Kuria nĩ a party nene mũno ya mũndũ ũgwĩtwo Newton Kalish kũrus gĩtĩ gĩa kũrĩa mbere North. Hihi Moses Kuria nĩ gũtũmwo atũmĩtwo getha kura cia Newton Kalish cigayũkane? Ũngĩrora kura iria cia Muthende acinda nacio iria cirekereirio so far, Muthende anyita kura 15,730. Newton Kariuki Ndigwa kana Newton Kalish kura 15,192. Duncan Ireri Boy, remember guys, Boy oetwo nĩ Gathe wa Gachagua na Gachagua augĩte egũsupportwo Boy, but now a time came Boy akiuga atĩrĩrĩ, kare Gathe wa Gachagua nĩke makĩdispeak atĩrĩrĩ, nĩkĩarekia Boy megũsupport Newton Kalish. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria akĩoya Boy na Boy ũyũ agakũrũgamĩte kĩa Moses Kuria anyita kura 2,333. Kura ici cingĩathiĩ he mũndũ ũgwĩtwo Newton Kalish nĩ angĩacinda. So the big question is, Moses Kuria kagwathire atĩ agĩũka akĩoya Boy after Boy gũtigwo nĩ Gathe wa Gachagua? Hihi nĩ mũbango hihi wa kĩrĩho? Nĩ kĩrĩa ndĩroria by the way, tondũ kura ici cia Boy nĩcio ciarehe difference ĩno yothe, na angĩkorwo Boy nĩ okire mwena wa Newton Kalish, I tell you for you ladies and gentlemen, Newton Kalish nĩ angĩacinda. But now kura 2,333 cia Boy icio nĩcio ciarehe difference ĩno yothe. Now hena ũndũ ndĩrenda kũria. Nĩtuona kana nĩtuonete maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa mbere North, na kũringana ũrĩa ndĩrona and from where I sit, ndĩrona andũ a United Opposition magĩthiĩ igoti-inĩ igetha kana mekũrũgamia cira igoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa mbere North. Ũndũ wa mbere, bribery kana aikia a kura kwakwo igetha maikie kura in favor ya mũndũ fulani. Number 2, nĩtuona polling station fulani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yacinwo. Hii polling station iyo ĩtangĩacinwo na ballot papers nĩ ciacinwo and so on and so forth. Hii polling station iyo ĩtangĩacinwo ũguo tuona na ndamwĩkĩra video iyo nĩ kũngĩakorwo na difference ya kura ici. Rĩkana kura ici ti nyingĩ, nĩ kura nini mũno. Hii nĩ kuma na irregularities ingĩ ciuma kuo thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Rĩkana hihi ningĩ Boy tihi rĩkana ningĩ Boy nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Muthende kwĩna kesi ĩno arĩ nayo ya KNH na agĩkirio nĩ IEBC. Hihi ũcio nĩ cira ningĩ andũ a United Opposition na andũ a mwena wa Newton Kalish mangĩrũgamia igetha gĩthurano kĩu kĩrũgamio. Hihi kwĩna evidence ya irregularities ingĩ cigekire mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mbere North ĩngĩrũgamio mbaũ-inĩ na gĩthurano kĩrĩa gĩtuĩke kiuma null and void. Kũrĩa mwena wa Western nakuo Malava maũndũ maya no tuona magĩkĩka na kũratuĩka atĩrĩrĩ, Panyako nake nĩ ahotwo, no nĩ tuonete haro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkũrĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩkĩka kũrĩa Malava na kũrĩa mwena wa mbere North constituency. Hihi nakuo Malava nĩ magathiĩ igoti-inĩ
because kwina maundu maingi muno mekika force nene muno yekika na itunire muthenya wa umuthi kundu Panyako ekuga mbu wa Malava no yari candidate wa United Opposition. Maundu maya matwara igoti-ini ni maundu magathikiririo. Hihi ithurano ici no cikorwo cina refined ni igoti riu tondu mwihoko wothe uguthii kana mwihoko wothe we magoti-ini. But so far like tuge team United Opposition ithe muno ni undu wa close by election issue, but for DCP Rigathi Gachagua ni ahotanite na njira nene muno, especially thiini wa iti cia MCA. Kiama kia DCP ni kihotanite na njira nene muno, na Rigathi Gachagua I'm sure ekuga atiriri after maybe Newton Karish Kurus rikana mundu wa DCP ndarugamite kuria, mundu uria urarugamite ni mundu wa DP kana kiama kia DAP, kiama kia mundu witwo Justin Bidan Muturi. Rigathi Gachagua ndiona thiini wa uhoro uyu wothe akauga candidate wa DCP ndarugamite kuria, it was DP it was DP versus UDA. DCP was not there, the athite guteithiriria. Uguo niguo ndona Rigathi Gachagua akiuga nekwiruta na undu tocio. It was not DCP but it was DP na kiama kia UDA. No Rigathi Gachagua ni aruta wira munene muno kuria mwena wa North constituency, but still it's so unfortunate that giti kiu kia North na giathie na mundu ugwitwo Muthende. It's so unfortunate, na andu nekejuga ni marakarite na njira nene muno, na andu riu ni marigwa atiriri mwaka wa 27 gukahuana atia ni undu wa haro iria ciothe tuonete cikiumira guku mwena wa kana guku nenda-ini. Andu makoria mwaka wa 27 gukahuana atia. But all in all, let's preach peace, unity and love. Peace, love and unity. Let's preach peace, love and unity. Rekei tukona urumwe higo wothe kwina githurano no ngina kukiona mushindi na mundu uria ahotwo. So guys, uguo niguo ikarite, uguo niguo kuri. Jai maoni manyu thiini wa comment section. Di down muno by the way. Negwenda mujire maoni manyu thiini wa comment section. It's so unfortunate by the way. It's so unfortunate that nduno maguru na bia na metikire kuingira muhuko. It's so unfortunate. It's so unfortunate, ladies and gentlemen. Ni undu wa ndigithia muno tiguo andu aingi mareragira ati Newton Karish ni kuhotana na majini muno, but now imeenda tukiuga atia. Andu a mbere mwatuconora, by the way. Andu a mbere ni mwatuconora, andu a mbere ni mwatuconora na njira nene muno. Andu a mbere ni mwatuconora na njira nene muno.